4.7 cc 7 cc. Oh. CH ni ya 2010, sio? 2010 ni yako? Unataka kuuza ama? Yeah.
Barundi wa Thayo TV. Karibu sana haria hothe uri thiini wa Kenya. Undu mwe na thi yothe handu ya aruma. Twi guku Matu, handu etagwo Kisauni. Kisauni ni guku Matu. Kundu we kuhoreru. Niko twacera hwaini kana rucini kuringana haria uri, kana miarahuko kana utuko kuringana haria we uri. No nĩ andũ aingĩ hihi nĩ gũkĩra marokĩra arĩa marĩ kũrĩa nja wa bũrũri, no arĩa marĩ kũrĩa Gulf mathaa ngwĩciria nĩ maratwarana wega mũno makĩria. Na nyambe njokerie ngatho we ũkoragwo twetereire Kaylan Miles, Maureen Wanjiru, Margaret Wangari, Felicia Hutchinson, Jerry Sara, mũndũ gwĩtwo Rachel Kimani, Louis. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo we haha na ithui. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera ona gũcaranagia na ithui kũrĩa tũrĩ na mũthuri ũyũ we haha mũtana mũno makĩria. Rĩu koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno na ũmũthĩ tũiga rĩu gũkũ twokire tũkiurĩrwo mbura nene. No rĩu rĩ tũiga tũke ũmũthĩ no tũtigũkiurĩrwo, no nĩ arathĩte gwĩcianĩte nĩ ũguo tũmuondeini o kahora. Karibu sana mheshimiwa. Yes. Ndimweta mheshimiwa tondu ngikorwo na brother ya kura rugamo nayo hano mheshimiwa. Thira ria gwe. Brother ngere arugamite no Ngai nĩ mwega. Tũracokeria Ngai ngatho tuona thutha wa kũhotwo nomination. Andũ acio nĩ mareyumia mũno makaingĩra independent. Ningĩ ingĩheo ngorere ĩkoragwo na ateti rĩ. Nona ngorere ĩkoragwo na ateti. Ugakora atiriri mundu rwa mete maita maigana matandatu na gwaga atigagia hani nginya ithe ndarugamite atigagia hani aigire akagwa ugacira tene akua ngoro agokira hindi nwe ena hinyo ngi atiri kai wera ira ri na ira kambirie kurugama ri kaidari horo wao nige kenda ngorote yo ya raira ngorote yo mani yani no imagine ngorote ragwa urariga no natigia hanini tu ukaringa thi andu makugate atigetie ni tiga guo ona ringi ukona biu ni waiywo tiguo riu ma ukona hu ni ndaiywo ureciria mundu ucio ndakageria hindi ingi ugeterera eno woi agoka ringi na hinya muingi agoka ringi rurumite ni nona ngorote yo yakuga atiriri ona kuhana ri ni ndiramaka na tukwenda umuthi tobe tumuumiririe ndiria kumuhunjiria tukwenda kumwe wewe Ndira kune gutheka riu ndio guthukia. Ni ndarika tutire na muhunjia umuthi. Ndarika na umuthi tutire na muhunjia. No na kidogo ehumbite. Andu a Ngai ngwenda mwenje tikirina gitio kinene muno. Urehera maina igoti hau ngari-ini tuhana. Tureke barothi umuthi atuhe kiugo. Umuthi utuhe kiugo barothi. Umireria andu aya arumireria andu aya Ngai. Ni ndienda kiugo kinene ndienda kumumiriria kio. Ndienda twirute na muthuri umwe utari mandiko-ini. Ndia turite na muthuri umwe utari mandiko-ini turikorwo hindi kirikaniro kirandikwo muthuri ucio no andikwo kirikaniro-ini muthuri umwe mukiririria muno ndia tugie na ngoro yo kiririe ta muthuri ucio umwe itekomba kumwira no tureke gwe thiini wa muturire uyu ungiaga ukiririria uremwo ni gukiririria muturire uyu ndungikwagirira no ngoro yo barothi na ndikana wanathikiriria andu aingi aria maachivite tariu na hunjia metagwo Munro andu ta Joel Austin aingi ungithikiriria to history twao ri ni magutwaraga gathabari ungithikiriria Njenga wa Karume uria twira guthika muthenya ungi ri tweragwo from Chakobana to Millionaire niguo koguo ri andu aingi ona we tha ici tukinyite hatu ifakti turarikagia testimony ya Reverend Kefas ni gatuke kuri beri tungiheana karugano ka muthuri uyu nigetha akinye nginya kuheana uguo wonaga akiheana ri muthuri uyu ni imete kundu kuraya muno na tigane gukiririria ngiana kuwa ngoro mutingiramuona haha muthuri tigane gukiririria ngwiciria na tungikoneka handu na mitambo-ini turi barothi ri nwi andu a makoe wi barothi makoe wi barothi wa Thayo ni example ndiramahe andu a makoe wi barothi wa Thayo no gutire mundu uyu hindi wendagia matumbi ma mboiro hindi wagura matumbi gathara-ini waingira matatu uguo ri yaringa irima ri matatu magakua
uma ture igire ogikinya haro athi gucamukiria ri ture ĩmwe hatirĩ Unaona kile kĩngenagia. unaona andu acio reka ngwĩre andu aya matiũĩ atĩ nyũrĩ kahicũrĩ karĩa ũkoragwo nako unaona kũhana oro ũguo rĩ ndwakuire ngoro Rĩkĩo wonaga andũ aingĩ tarĩu arĩa me diaspora rĩ moka gũkũ matiendaga gũthiĩ matũra mothe tondũ kũrĩ mũndũ ũtamũĩ diaspora tarĩu ingĩthiĩ Mwĩkirĩ andũ manjũĩ ndĩ wa Matumbĩ matiamenyere niĩ barothi wa thayũ ndathiĩ radio-inĩ ndathiĩ Gĩthũrai-rĩ eheria Matumbĩ njũĩkaine na maratathi koguo ndathiĩ Gĩthũrai-inĩ ngũkwĩra waigua ndetwo kanda ya maratathi ũkire kana karanja wa Matumbĩ karanja wa Matumbĩ matinjũĩ ngĩacũhia mĩtĩ ya macembe matinjũĩ ngĩendia ngumu ndĩ cukuru ndaumaga ndathomaga ndĩ cukuru ngiumĩra cukuru ngathiĩ ngĩoyaga ngumu kana ngĩthiĩ kĩroko koguo rĩ o mũndũ nĩ arĩ karũgendo karĩa okĩte agereire no gũtirĩ mũndũ ũngĩgerera karũgendo akĩrĩ Mheshimiwa Raila Odinga gathabarĩ karĩa athiĩte ona korwo nĩwe weragwo gathiĩ kuma 1990 kĩndũ na rĩu nĩguo arona hena kamweneni thaa ici nĩguo arona ta hena kamweneni atũtirĩ na ũma hena kamwene no rĩu rĩ hatirĩ na ũma mũnene tondũ warĩ ndwĩta kĩrĩ wiki ndarĩ wiki na gũtirĩ rũgamaga agakĩhotwo othe marũgamaga makahota koguo rĩ arĩ okinyang'anyiro-inĩ bado no harĩ ona kamweke no arĩ okinyang'anyiro-inĩ no ona angĩgwa mũtigĩcie atĩ nĩ akinya mũico mũthuri ũcio rĩ ona hena andũ ndaiguire makĩarangia iria ciana thĩinĩ thabarĩ ĩno yothe akoretwo okĩte rĩ ti atĩ ndamenyaga nĩ ekũhota tondũ gũtirĩ mũndũ ũrũgamaga akĩmenyaga atĩ ndekũhota atĩ akagwa ona burathe ĩyo yakwĩra ngũire raingĩra independent rĩ kũringana na tũgĩthiĩ campaign yatwĩraga atĩrĩrĩ buratha gũkũ nĩwona thaa ici gatagatĩ ka andũ arĩa othe marũgama niĩ nĩ andũ moĩ andũ aya angĩ othe ndiũĩ ta he mũndũ ũĩkaine ciĩtagwo siasa na nĩ karũgano ka mũndũ gũkorwo atagũkua ngoro nĩ no tũkarigithania na rĩrĩ na investors a diaspora by the way karĩrĩ atĩ ona no kohiwaneka kĩũndũ ũgakorwo gĩtina faunu wacoka thĩ ona mbia nĩ ciora ũgatũma ikare o ciothe no ũreyũmia tondũ rĩu waririkana ũguo rĩ ũkarigana karũgano ka Mheshimiwa ũkauga atĩrĩrĩ na nĩ campaign ĩkagwo na milioni 1 aikora ũthiĩ wengĩ no acokire gũkira rĩngĩ na rĩngĩ ona nini gũkua ngoro tarĩu gũtirĩ mũndũ wakwa gũtũmĩraga sound bite ũgũthikagĩrĩria haha ndakwĩra mũndũ ta ũcio rĩ mũndũ ta ũcio ndarĩ aretĩkĩra gũkua ngoro no harĩa ini rĩake rĩtigarĩte kani tũrĩ mũndũ ũcio athĩnĩtio mbeca ciake irĩtwo no harĩ ona mwĩhoko atĩ no akona actually auga atĩrĩrĩ niĩ ndĩmũthikagĩria ngacoka nĩ mwĩhoko tondũ nĩ ndakuĩte ngoro na niĩ ngaigua ta ndiga invest ngĩthiũra mbeca kwa cikĩrĩirwo baitha nĩguo uga nĩ andũ aingĩ mũno manatũhũrĩra akosik marĩ ho na arĩa angĩ othe makoretwo magĩtũhũrĩra nĩ tondũ amwe ao reke tuge nĩ gũkirĩrĩria kuu tũraria ũhoro waku if wa not gũkirĩrĩria mũndũ angĩkaigithia Kenya nĩ barothi ũmũthĩ he mũndũ ũratũrora ona araigua arĩ thĩ piũ na rĩngĩ tondũ rĩrĩ ona kaũndũ karĩa kagamũiga thĩ rĩ nĩ tondũ rĩngĩ arekire kaũndũ karaga kũbauru rĩngĩ mbeca ciake nĩ cirathire you see ate kahinda gake rĩu araigua ta akinyĩte mũico niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ coka mabuku-inĩ ma history ũhane mũteti atĩ mũteti ndakuaga ngoro tarora Kalonzo ndakuaga ngoro tamũrũrĩ tarora buratha ũcio arũgama na ndungata ĩno 2012 arĩa tira nimĩti no tukũ ageire kengũire niĩ ngĩheo ngoro ya mũteti anga ndiũĩ kana ndingĩkorwo na toro kengũire hende tũiregaga mĩthoko tondũ harĩ ici nĩetĩkĩtie atĩ ũguo ararũgama ũkoya thimũ ũkona mũndũ thimũ ũkamũria atĩrĩrĩ rĩrĩa rũciũ ũgoka nĩ wera nimĩti wakwa nginya kuga atĩrĩrĩ niĩ ndireharĩirie ndĩretirwo ndĩrauga niĩ reke njũke ndĩratika marĩa mothe ndĩreka no tigũtaga ndĩratega thamaki and you know andũ aya kũrĩ andũ mehokire akĩmarũga ũguo tondũ hau ĩrarĩ nĩ ta kũrũgwo tũtirenda kwanĩrĩra maũndũ macio mũno ma siasa no he kaũndũ nĩonire ta arũgwo tehererwo kaũndũ fulani tondũ haha harokagwo ũrokaga na gathani wĩna igana rehe thani yaku kũrĩ mũndũ woka thani njihũru we na ti siasa tũrahũra tũraria maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ti siasa ithuĩ tũtirĩ ateti no reke ngwĩre tũtirĩ ateti no tondũ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ tũramenya maũndũ marĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere ũguo no tũgaikia kura na no tũgaikia kura no twĩkaga na niĩ kura yakwa rĩ nĩ thiri tarĩu by the way rĩ nona thikũ iria tũthiru mbere ĩyo ndirarĩ decided mwena ũrĩa ndĩ tondũ ndĩraroraga mwena wa right ngona mwena wa left ngarigwo nĩ mwena ũrĩkũ no nĩ ndĩrahana ta ndĩhe mwena ta ndĩreciria kaũndũ ona nĩ gwĩkĩtie polls gũkũ gwa barothi wa Thayũ TV na bus don't try njiguaga atĩ wenda kũmenya rĩ tũtigucanĩre mĩtambo-inĩ
72%, 78%. Numbers don't lie. Numbers don't lie. Twehere hau. Koguo uria kuri ni atiriri wenda kumenya position ciana ri wikire nyamu-ini ya borithi wa thayo. Borithi wa thayo uthiega weherega segment ka home videos playlist uthiega community ni kuona githurano ndirekithithie hau na anyway ngai ni mwehokeku ni ngumwendera mugie na ngorota ya muteti na ya gukiririria gutiri undu munene muteti atangika na muteti ndakuaga ngoro no gikorwo wa gukua ngoro eno ni uthiaga mwena uyu ugathie ukaugiririo no muthenya ningi wathi mwena uria ungiri ningi ugacangirirwo tau ndonire riri ona tiga uguo we nowe munjiri tarithe umuthi gutire menyiri na ngimekire nyaga of course kuri aria mariuma mbere ya aria angi kuri uguka mbikite gitamagi yake na methutha moke magitharagia tau reke ngwe rugano tariu ri nona acio mekure kirinyaga mathite gucie nyu celebrate Mheshimiwa Wangari Maathai wa Karua ni ndoko nominated uko deputy president no umenye the other day riria ari kuo ri arathire ramena riri Azimio maruga UDA Azimio ramena na kende mwera inywe mundu ekwenda guthukia wake no muthu uri kuo riu that is it nona ngoro ya muteti kuguo ri kwiyumia no acokire okuo no acoke na riri ena itu ringi nona kwiyumagia hingo ciothe riria maundu nginya me maritu atia na ndikana ri undu umwe hindi maundu maritu ha muno ri ona kanua gaitu ni ga contributaga either kana ni goka nyugukia tondu ngituika wahoto uge nie ndaremereirwo nie ndi undu hotaga ni kwarituhire nie ndingiteithika ati migunda Kenya ndigurikaga ni goro ndukagia ndigurikaga tondu aku ni amaheni andu a mundu matingi gwiteithĩria wi murimo ndiageri kugura kamugunda ng'ania witu arathiururukia arangungia wara mbeca irora ndikagura kangi barothi ni uraiki kurania atiriri nona ngoro hingo ciothe ya kwiyumagia ona ungikorwo wanagwa ndugutura ugwaga ungikorwo ngoro yaku yana nima ndugutura winamite nigukinya kahinda ukauga atiriri riu ni ngukira ni nguthie riu kiundu kiria weciririe ni ugwika ugeka atari kwihindi wingagira mbathi ugeciria niwe gugukinyia urie Kalonzo kwende igagira mbathi ugeci ni gugukinya megathie gakuama ukorirwo ni thirikari miaka 5 ukaingira mbathi iyo ugathie ngitano ikaga kuhetuka ugakiriririo ugeterera mbathi iyo kana niwe gagutwara ringi igakuiga kando na tugira ciaca cia Kenya ri farasi ni wangapi tondu riu nginya kuno ngiraugire wona ingira bangi komberi agwa kagarekera muruge ya bangi ando getekia president akoguo ri tumwire muhane ateti mwiyumie thabarĩ mwarimu Ndinda athire ku by the way mwarimu Ndinda ri ndie kuria athire by the way ni akira hana ungi uretwo arepatia ucio wa bangi something aretwo riri anga wa ndui Wajakoya ato Wajakoya no Kenya no hari ya America uretwo riri uretwo ndirerete ona ni gaci ni rega kuhurira ucio wa America ona ndi group ni yake onani nawe ucio wa America nona tura contribute group ni yake ungikaingira uria no ni ithue twacira hindi riu ri mahe kiugo kio muthi koguo ri mahe kiugo kio muthi ni tukiingira riu mwena uyu tutiko mahe kiugo muthi tondu already ni kwa mahe kiugo kai tukumaheaga ki mateire kiugo kuma kuri kiugo tigarika kiu nigio kiuga mundu eyumie yani mundu akiriririe muheirwo kinya kiugo mutari muramenya ni matiramenya kiu nigio tukumaheaga mundu eyumie na mundu akiriririe ona kuhana uria kuhana ri mundu ni eyumiririe na agie na ngorota ya muteti ya kwaga gukua o uguo ati tunu wageria kaundu kanini ukaigua ati reke ndeanirie ti ona ndikumigura ni ikare migunda iyo tutaru njuragia atiriri ungituika mundu akuaga ngoro ri na niguo muturire urituhire ati gutire hindi urathi ukageria undu uyu ugakorwo na succeed uri kwendaga ugituka mundu akua ngoro ri ni ati ungika by the way ino gutire undu nomwe ungikaga ni cheno ri andu aria ingi ungirora machivite ona taru na hunjia ungi ungeria na hunjia ni muhunjia bagia kanitha ta ina mucirika nowe na mutumia na ciana ndi igukurega tu imwana ti honoku taru ingikua ngoro tauna ndiga ndi puri mari kwende ndorete thukuru ngakua githeri na katathi kara kana ironi ati ndathi na irwetha wira riu ndukano ndi kuhe muthenya ungi na no ni uyu ndiakwire ngoro ndiakwire ngoro na hari kaundu ndi mera utoi ni njui na nderirwo no ndigutira ngegaria haha ketuge atiriri o mundu nyareka history gake o mundu ri history yake na kwira example imwe ya muhunjia muhunjia ni getha wone kanitha wina andu 1000 kana andu 2000 ri gatikoge gathabari kanini in fact ahunjia ingiko twa mareha mearie ni moi kanitha gutuika ati ne wakura ni process iyo ni korwo nditu tondu family nio mamba gukweherera makora
makoiga ng'ania witũ ahunjĩrie ũ ahunjĩrie ũ niĩ njikare thĩ hunjĩrwo nĩ mwangi witũ koguo rĩ ahunjia ingĩkorwo mahota kwĩyaria ũmũthĩ ũyũ rĩ ona ngwĩciria nĩ ũkũririkana tũrĩ twĩna Reverend Kebas he topic twaigĩte atĩ mũhunjia angĩka atĩa nĩgetha kanitha ũkũre. It is a process na koguo ũtetĩkĩra kũgerera process-inĩ nĩgetha ũturwo gũtuĩka atĩ nĩ watuĩka ta kĩgwa ũrĩa gĩkĩambagĩrĩria gĩgatwarwo kĩganda-inĩ gĩkarĩgĩrĩria gĩ cukari rĩ ũngĩnengerwo kĩgwa gĩtue cukari nĩ ũkũnoga na uga ndũkwenda ũhoro ũcio. Amen. No ũngĩnengerwo gacukari ge cama mũno no ũngĩrwo kĩgwa gĩkĩ process ĩrĩa kĩgereire kuma kũhanda ĩni andũ aingĩ matakĩendaga kũgerera process-inĩ andũ mathiendaga process gĩkũre kĩgĩe na rwamba na nĩkĩo ũrona Akenya aingĩ matirenda kwĩhokeka na ciringi ya mũndũ ta wĩ diaspora. Reason being matiũĩ process. Akenya aingĩ moĩ Wambui witũ akoragwo Rũraya nĩ atũmengiri thate aragire gũtũma nĩkĩ na mũndũ Rũraya nĩ mũndũ mũtongu mũno ĩni kũu mbeca ikĩhatagwo thĩ akĩrĩguo metĩkĩtie ĩmbathe nĩ wamenya nĩguo andũ makorwo mũĩ no ũngĩruta mũndũ wĩ Kenya ũmwĩre athiĩ arute ndũĩrĩ maingĩ matiumanagia na kũdipotwo karĩa arũme igana ũmwĩre atĩrĩrĩ ndĩrenda nona kuuga Wanjiru wanyu Amerika na mbeca nyingĩ ndĩrenda gũtware Amerika ũthiĩ ũrutage wĩra ũcio ũrutaga ũgakoma mathaa matatũ ũhana ũguo hana ũngĩigua mũndũ auga niĩ ndikwenda ũguo ndĩrendia kũnjũragĩra Wambui witũ ti mwega andutire Kenya andũ arĩ gũkwendaga kũnjũraga gũkũ na wĩra ona mũndũ akomaga ndahurũkaga. Andũ aingĩ ũngĩmera magerere process matingĩenda mendaga the final product. Rĩu ĩtĩkĩrai kũgerera process gũtirĩ kĩhũthũ tondũ onawe thaa ici ingĩtarĩria andũ kũrĩa umĩte ũngĩgakinya haha rĩ atĩ tumĩte kũraya tũgĩkinya haha nĩũndũ wa hinya witũ nĩũndũ wa hinya wa Ngai. Nĩ kũrĩ kũgũthwo nĩ kũrĩ kũinama narĩ hĩndĩ igĩrĩra tũbeca tũgathiĩ tuothe rĩu inũka gĩcagi tarĩu we nĩ ũngĩtĩkĩria kũinũka gĩcagi ũngĩgũthiĩ kanda bibi rĩ nake Pastor Ngarui yerwo acoke kũrĩa kanyua mbakĩ rĩ na niĩ njĩrwo njoke kũrĩa kaharo rĩ kanda bibi kanyua mbakĩ na kaharo nĩ tũmarĩtwa tũngĩ twahanaga ũthĩnda ũguo koguo ũngĩikarire ndũngĩgatonga tũmarĩtwa tũngĩ tũhana ũkumĩra mburoti ũrĩra njenyiga njamu nĩũraiguire Raila ũrĩa matindĩkanĩte na Uhuru maranyitanire Raila ũgĩrĩ maraiganĩrĩire rĩu tũrona tarĩ Sabina aca nĩ matha mũndũ nĩ Kenneth rĩu tũmatũra-inĩ tũu tũkoragwo twĩna tũthĩna tũu rĩu koguo rĩ ona ũngĩhara ũmũthĩ Maina wĩrwo ũcoke kũrĩa macinani ndũngĩtĩkĩra o ta ũrĩa mũndũ wĩ Amerika agũraga gatĩri na tũbeca tũrĩa ona kana mũndũ wĩ kũrĩa Gulf aigagĩrĩra ngiri icio ciake 30 akagaya rĩngĩ iria arona 50 akaigĩrĩra 30 arĩhe deposit ũngĩ nake wĩ gũkũ tũ ndoĩ bata wa process ndoĩ ruo rwa mbeca icio agacigũtha mũhuto wa thutha akoiga Wambui witũ rĩ indo nĩ atongire na twĩtĩagĩra tũrĩa ngwĩciria kiugo kĩa mũndũ kĩrĩa wamahe rĩ mũndũ wanyita rĩ no kĩmũteithie mũno tondũ na ndanyita kaũndũ atĩ andũ aingĩ matiendaga kũgererio the process mendaga the final product. Andũ aingĩ matiendaga kuma kũhanda kĩgwa kĩgĩe na rwamba kũhinya no cukari wakĩo nĩ mawendete mũno na nĩkĩo ona andũ aingĩ marenda mbeca no ũngĩmwaruta wĩra ũcio ndangĩenda ũngĩmwaruta wĩra ũcio ndangĩtĩkĩra no ũrotica ũkorwo nĩ wamũrĩhagĩra renti na wĩ nja wa bũrũri na Kenya waga kũrĩha renti ĩyo nĩ mwomenana hau hena gĩthomo kĩega mũno ũguo rĩ na ũmenya hau thĩinĩ wa process ĩyo nĩ harĩ na gũkirĩrĩria ndũgecirie atĩ brother yaku nĩguo ũragĩthwo gũikarĩra gatĩ kau atũraga ageragia keep trying tondũ ndũngĩkĩona ũtekũgeria nĩkĩo rĩrĩ nĩwona kuma twambia gũthiĩ online kwarĩrĩria andũ aya a diaspora nĩ njemanĩtie na andũ aingĩ mũno na andũ makoretwo tũkĩaria nao na mũndũ agũtarĩria gathabarĩ karĩa agerete nĩgetha akinya harĩa akinyĩte na nĩgetha acokanĩrĩrie kĩndũ kĩrĩa aragũtũmĩra rĩ ũkera Ngai Mwathani ndũkanareke mũthenya ona ũmwe ngarĩa ciringi ya mũndũ na njĩra ĩtagĩrĩire tondũ at least ona ũrakora ithuĩ gũkũ nĩtũikarangaga wegega nĩtũraginya mathaa ma kũhurũka akwĩra kaũndũ karĩa mageragĩra atĩ nyumaga wĩra ũyũ ngaingĩra wĩra ũyũ ũngĩ ngathi wĩra ũyũ ũngĩ nĩgetha nyone kanyamũ na hote kũigĩkĩra mũtũrĩre na hote kũigithia kũu Kenya ũcoke ũrĩa thithino yake we no ũtũre wĩ mũrume we no ũtũre wĩ mũrume nĩ tondũ wa rĩrĩ thutha wa maũndũ macio mothe rĩ the final product rĩ mũndũ ũcio rĩrĩa agoka gũkũ rĩ agakoraga tũindo tũrĩa agũrire rĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũrĩ na gacukari rĩu arendia akaigua wega na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ arĩa maugaga Wanjiru tũnyarĩ mbeca kana Ng'ani tũnyarĩ mbeca rĩ matimenya maũndũ marĩa ageragĩra no nĩ makona nyambia gũikara mũtũrĩre mwega thutha-inĩ na nĩkĩo ũmũthĩ ũngĩthiĩ gĩcagi rĩ
Uigua werwo ni athomire kia ngoma. Gutire mundu itura ri ukigura ngari ta eno hau. Ndweke nguhe anja. Nona ndo cimuga ati ehe ng'ane atongire ro rimwe ni athomire ka ngoma. Akonjuru na athomire kwa gitonga ri. Ona nduthie ko. Kiuria ni giki andu acio matimenyaga ugithie Malindi. Matiui. Turubambere mundu ucio ndai na thimu ya smartphone ndamenyaga ugithie Malindi. Koguo na ndoi niki wikaga wameria wathi Nairobi no matiwe exactly niki wikaga. Ndwagirwo ni gutonga tu matiwe niki wikaga. Ningere no werire andu. Ati Ngai ndari ti mutongu. Ni mumenyaga nginya indo ciothe cikorwo cia Ngai na no kwekira gothe kwenda. Nginya icio ngoma akinyagira no cia Ngai. Tondu ngoma ugithi gwake tha ici ri hena kagarama. Kuri andu maginya marutaga mbeca. Uraheana na ku handu hogire mbia urathi kuheana mbia. Amenya no na mitambo ya gwai. Koguo ri andu metikire kugerera process na ku process ini ri ni kuri kugwa na ni kuri gukira ringi. Ku process ini ni kuri gukiririria, ni kuri gutunywa, ni kuri gukonwa, ni kuri kuhitirio ni andu anyu, ni kuri gutunywa ni muciari waku, ni kuri gutunywa ni murata wihokete na ni kuri kuoywo ringi. Tariwe wana korwo hihi ugurite mugunda ugacoka ugakorwo ngoro yaku ni ainamire ri kana ugaka kiundu ri ni ngukwira undu umwe tiga gutura winaga undu umwe ati riu tondu watumire mbeca watumire ngiri mwe kame ni tuwehena ruo no riu ri itikira kurekereria ngoro yaku uge atiriri ni athire nacio ni ataithirie nacio ni sawa sawa ni athire ni ataithirie nacio no hau ndiho nguikara tondu ariri mundu ucio wekire oguo ri ngoro yake nyaigure akena na tonyekire oguo ekire no ndu reu ngena atiriri muriithi thino yene ri aturage muthini we ona mutunywo ri no utheremaga tondu watunyirwo mbeca cia buroti imwe niguo niguo gorete ige 10 niwe mugutunyi no ko ona nyathinire biu by the way athiriri ni niguo guthiaga niguo koguo ri ndukanatinde ukiina muno ati uria wekirwo kahinda kau ni gathirire na ringi ona ucio ndagagucokeria ona watura winaga ucio ndagagucokeria koguo ukira wiri baribe ringi wethe wagiriru rita ringi tondu kiria giothe giathire Ngai uga atiriri kwi hindi agoka akirehe kindu na kingi amen na utangiukira nigetha uthie hau wone kana ugerie rithe ringi ri ungiturwo haria ri ugateithikira ku riu ni urahunjika ni ndirahunjia twendau assistant pastor ukire kanitha auge atiriri ucio ndakuithurwo kanitha gake no menya muhunjia munene wikaga atia wambai guthoma Biblia na Gikuyu nake ataure na Githungu aremererwa kanitha na maigua mwini wa rwimbo roigire atiriri ati kugwa ni ndagwite tigai kunjetha haria ndaguire ukai munjethe kuma ndokira koguo ni kuri kugwa na ni kuri gukira wona wagwa ri itikira tu ndagwa tondu andu aria ingi marega gukira ri megwatagia matihotaga kwitikira mundu ucio no acoka agicagi handu hoe matumbi na Nairobi ambie kwendia kuiga Kenya njoka gicagi nyambiriria ringi wona wagwa ri ukira natage kura ndugi baruthi utara na mbere nona ungikorwo wathukumite kindu na njira ya yagirire ugicoka ringi ugithio urio process-ini ya guthie kugeria maundu-ini maku uguo ri ukiaga kubauru ugicoka thi njiraga andu ndu umwe once a rich man always a rich man once a rich man always a rich man gitumi niki nuonaga nginya mundu anakomba runi bengi rwa milioni 100 agatura ari miaka 9 mwaka wa 10 maundu make makahitana athigetie milioni 10 ri akaremwo agathie the pio indo iria aigete ci security ri igoka igatahwo ino ndu umwe nuona haha arikia gutahirwo nuona haha ameathire wake no wathira riu nyambia thayo ringi akuruka ringi abayo kuruka ringi megeta no kwana ata kwaura acoka go haria ringi tumi niki tondu kiri ari na kio ri aikora huthirite hakiri umanete hakiri cirio kiongo ona acoka thi ri no agokira reke kwa example ingi rimwe uguo naonaga andu magithie na mbere thini wa miturire wao yao ri kwina andu ringi ona mathire ringi marikia thukuru ri makiaga grade cia kumatwara uria mangieciririe uga no wende gutuika ringi pilot no ira mari grade ira wanyitire thukuru ri ndingi gutwara hau wenda gukorwo wi pilot ona ya gucokirie thi muno ringi tu wendaga kunyita iri ona wanyitire D surprising ri ugakora atiriri he matha mundu ekaga kuga atiriri ni ndare muno guthi na mbere hau uria ndirendaga no ndingitura haha ugokira ukairiba ukaumira rudi ugathi ukehurithania
ugekora atiriri umuthi uyu ri he mundu anjirire atiriri ira ati he kana mathomaga nayo na kado yagwire mu na kado ina college man yegire ginya college akiri andu amena go down na guku yes mundu ucio tondu biu mundu ucio ni ukuona ona muthurire wake totambitie wi mwega tutaru kuri andu magwaga makaga kwiitikira kuri na ngio ungiohetukaga tau ni oni ngibinja mundu wina acio then ndakuonirie wendagia nyama no nginya bithi ni iraga no mundu ucio ti mukigwa timukegu mundu ucio no ambiririe kiundu wone ni apikio rimwe yes to nginya thie university getho tuike ati ni ukuhota ku balance maundu kuri andu mathia makaiga kambuni makandikana riria gathie kuheana uri ambiriirie umake waririkana ni ahitukia ndathire university wana wathie university no nduhotete gukinya haria mundu ucio ari tondu mundu ucio ni mugi irico turenda kuga atiriri hingo ciothe situation kuri uri hana injega na njuru ri ndukanetikire kugwagwa tondu muthenya uroka gwagwa ri ugakorwo kihingurira ngoma kamwenye uri uregwatia ati riu nie barothi ni ndagire wira maratathi me nyumba tigana maratathi ukira umagare hamwe ni waro igire atiriri ngumagara nyume hau ndi ngethe miaramano tau reke ngwire no kwi mundu acire ati mundu na wira magana kunyita maromia kiria wanyitite atiriri ona nie ndio ni ngwendauga ona idio kiria wanyitite no mane atiriri ungiai na tutigie nawe handu hariku no ko hiu ngire pilot nona ndika ndu amenya andu aingi na guku thutha nio me makambuni ora ndiga gwituga atiriri ati nio mandikaga yangi mwena uyu ungi niguo guthie niguo muga gitugo abathi ungika mathabu andu aingi aria matamba homire ni meitikirire twabe twitikire ukimenya ndukere kuone thirikari nduri kundu kunene ungithie ukimenya we uthie barabara ukina kwamba kwiyitikira ati we nduri undu ui ugu wathi kumenya taru wegithe ndwetikirite piu barothi ureke twarie ma ukikenderia andu matumbiri na matathi ma naironi ri githe ndwetikirite na surprise ngire reke ngikwire nuona hindi mundu akoragwo akigeria maundu macio maritu ugaikara nginya kanyumba uria kahana do you know mundu akoragwo akiona muturire wi wa kawaida until ngai akuruta kirathi kiu agutwarere bwengi wambie kuona haria wari ri nima ni gukiriria wakiriria kumiria womagiriria how to how deserve gukorwo ri no hindi hau uri ri wona he ya kawaida no kuri andu matapafomire tondu bithi yagire yes no mundu ucio ndatimukigu tarufa no no haturi no tukite gukumatu na wa Miami yes ino hari undu ngai angiturathima atutwarere bwengi tugekora kure tundu kuri iguru muno ati twinawe ri ati turambicanagira no kunominitwo riu nuona twace bani tugerana gatiri nyurika na hindi tuthia kwendia mu kana tigo buko turetwo Mount Kenya metagwo ki mafia aca gutuika nio mara control Mount Kenya no magubandi yes metagwo Mount Kenya ki he Mount Kenya Shepherds aca metagwo riri metagwo Mount Kenya ndu here twari ho we ari nio maugaga aria metagwo ha Safari Park nio maragia Mount Kenya kiaririo nio mabangaga guthikia Mount Kenya chukua huyu wachana na huyu fanya huyu nio maragirio kwi ndigakinya ngai atutaithie tukorwo twi hau uguo turi ati riu tukoragia atiriri ati mundu urambicanagirwo nake no gutuika nominated gite kia deputy ri ni Isaac Karanja wa Ng'ang'a wanyita ni barothi watha no urambicanagirwo uria kaine ta barothi uroike ta barothi hindi yo ri gucaria bia tukarana atiriri no manu menya twina thina muingi manu ri kana tugithie matuma ngai handu twaikara gugu tutiini twiri mani twina hau uguo umuthi turona wi kawaida but hindi yo gikinya ri ni ukona ni mangai haha ndiri haha umuthi turiri hau tu tugukorwo turi you see no ri undu wa bata muno atiriri hau ndeke yo ri ambe uhetikire na uyutarize tariu aya megukuri tariu tuheana example na maguria diapod yes ithe matire nja wa bururi othe yes andu acio marageri go shape muturire wao wa ruciu tondu ni moe matigotura diaspora ihinda ni rigakinya macoke guku koguo hau uri hamenyerere save gura kiri uragura tu no kuona andu ehokeku ta ithuĩ online uigithie na ithuĩ ugure kanyamu gago guteithia maisha ma thutha ingi guti kindu gicama ta kiu na njira andu ndimera atiriri situation area uri umuthi uyu uri ndiri handu irako define ati ruciu rwaku rugakorwo ruhana gukorwo ati umuthi wira ucio uraruta atiri kana gukorwo ati umuthi uraruta wira uria uraruta ri gutire handu kura define ruciu rwaku rugakorwo ruhana ni tondu muturire wa mundu korwo moko-ini ma Ngai for example ri ni he mundu njui personally waikaraga kayore kundu gwitagwo Soweto you know Soweto was a slum no ni acokire ki upgrade riu ni anenehire na maikara na brother yake na nyumba yo mari ha cingi 300 mweri
no magana macio matatũ nĩ magaga Wa tutiroiga nĩwe. aca ndũngĩkĩrega ningĩ kĩhunjio ningĩ mũtungati ndũngĩrega kĩhunjio gĩthiĩ na Niĩ mbere ndiroiga nĩwe. no ndũnũkĩrega kĩhunjio rĩu rĩ magana macio matatũ nĩ magaga koguo makĩmenya atĩrĩrĩ mũico wa mweri wakinya nĩ mamenya mwene rĩ mwene uma wa Mũrang'a ũgakũgĩra renti yake na nĩ moĩ okaga mũthenya ũrĩkũ rĩu no mekaga atĩa buri makaigĩra ndirisha koguo na makoma rĩ mwene akinyaga kĩroko tene 6 akorwo akinyĩte okaga akarigwo atĩrĩrĩ ĩkaya maya kana makũra thaa cigana mweri wa mbere nomia oka mũthenya wa mbere wa kerĩ ithe ndathiĩ haya magatema hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ mathema hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ mũthuri ũcio rita rĩa gatatũ mwĩrĩ agĩũka akĩũria andũ acio buroti atĩrĩrĩ anake aya nĩ mokaga no tondũ anake aya mokaga ũtukũ mũno rĩ ona andũ a buroti ndũngĩmenya rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ akiuga atĩrĩrĩ nĩ mokaga gũtirĩ hĩndĩ matoka ni nyonaga magĩũka na rĩu mekuo njamba ĩ nyũmba hetio na nĩtũĩ mabati radio ndiakĩmenya njamba ciĩ nyũmba akĩmenya handi rĩu makinya mũkĩra njamba rĩ cikĩambia kwaria ciĩ nyũmba akĩmera the latest Range Rover nĩ aratwarithia rĩu ũcio waumagĩra ndirisha aratwarithia the latest Range Rover yes ũcio waremagwo nĩ kũrĩha renti nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ atĩ situation ĩrĩa ũrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ ndĩradivine rũciũ rwaku rũgakorwo rũhana atĩa ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ũguo reka nĩguo gũkorwo gwĩka ũmũthĩ no mũtũrĩre waku rĩ wĩ moko-inĩ make ũrĩa ũtagwĩkanya atĩrĩrĩ no situation is permanent na reke ngwĩre ona ũguo hana haha barũthi tete ũcio nĩguo mũico wa maica actually thabarĩ ĩrĩ mbere yaku nĩ nene mũno na nĩkĩo Ngai atendaga mũndũ ecirie atĩ hau wambatĩte tondũ nĩ ũraigua nĩ wĩikaire wega rĩ atĩ wĩcirie nĩho mũico ta rĩu niĩ ndĩrahoya Ngai na ndĩmũhoete mũno na nĩnjũĩ nĩ njiguaga rĩu ndĩrenda kuga atĩ ndũkaheane thiri ciaku tondũ wamenya wewe nĩtuĩkaga excited nĩnjũĩ nĩ kũrĩ rĩrĩ we nĩnjũĩ nĩ kũrĩ rĩrĩ rĩu rĩ ahukia irondo mahota gwĩkĩra katĩ-inĩ mekuo ndingĩhundũra ũguo na nĩ thiri ciaku no irakuona icio itimakagia icio abu nĩ kũrĩ andũ angĩ watongire makĩrakara tondũ mwahacũraga nao makarigwo nĩ karĩ kĩ bekire reke ngwĩre kwanja reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe ĩno ĩgũtirĩ kiugo gũtonga kiugo gũtonga reke ngwĩre rĩ nona gũtonga gũtirĩ kiugo gũtonga gũtonga nĩ hakiri cia mũndũ na nĩkĩo ũtaria gĩtũma ngwĩre ũguo tondũ rĩrĩ ũmũthĩ ũyũ barũthi wĩkĩte gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩte rĩ we na hakiri ciaku no cikwĩra wĩ mũtongu na hakiri ciaku no cikwĩra wĩ mũtongu no ũngĩcoka ũmũthĩ ũyũ ume haha ũthiĩ taũni ya rũgongo mũcemanie na itonga cia kũu ũguo rĩ ũyũ akwĩraga atĩrĩrĩ he kanyũmba ndĩraka na haha ka mirioni 500 ĩ niĩ na niĩ hena Range Rover ndĩrendaga ya mirioni 50 ĩ ũngĩĩta kĩ we mũthĩni ona ndũgũ nĩ gũthiĩ Nairobi ya rũgongo no twĩ nawe haha rĩ wĩ mũtongu ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ kiugo gũtonga gĩkoragwo hakiri-inĩ na situation ya harĩa ũrĩ gĩtũmi nĩ kĩ ũngĩkorwo wĩna ciringi 10,000 gatagatĩ ka andũ mena ciringi 1,000 we nĩwe mũtongu ona he mũndũ wĩrĩga kuhe no ũngĩkorwo wĩna ciringi 1,000 ũngĩkorwo wĩna mirioni 1 gatagatĩ ka andũ mena mirioni 20 rĩ we nĩwe mũthĩni piũ kwanja ndĩrenda kuga atĩa kiugo gũtonga rĩ gĩkoragwo kwanza hĩndĩ ĩyo nĩ wĩ mũthĩni millionaire tondũ wĩna ĩmwe no arĩa mena 20 mũrĩ millionaire ta reke ngwĩre tondũ ona itonga icio ona cia bũrũri gũkũ ũguo we ũwe hihi mũmbunge rĩ nĩ mũndũ mũtongu mũno no thĩinĩ wa hakiri ciake rĩ kũringana na arĩa me mbere yake atĩ kwĩna ma minister kwĩna ma president ũguo rĩ ũngĩmũria agĩkwĩra we ndarĩ kĩndũ agĩkwĩra we ndarĩ kĩndũ we no we ũrahoya Ngai agũkinyie ha koguo ũtonga nĩwona hau ũrĩ we wĩ mũtongu we hau ũrĩ we wĩ mũtongu we wĩ mũtongu ũkaneire yes good rĩu koguo kĩu nĩkĩo ngĩcia kiuma kiugo kĩa ũmũthĩ no kĩu ti kĩhunjio kĩu nĩ kiugo gĩa ithaa rĩrĩ tũkĩrũgĩa ithaa kiugo gĩa ithaa rĩrĩ rĩu koguo karibuni sana na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ inyuĩ mũtwĩroragĩra na mũtwendete na mũno makĩria na inyuĩ mwendete tabarĩra citũ na gũtũrũmĩrĩra ona inyuĩ mũigithĩtie na before tũkwĩrĩte kũrĩa tũrĩ gatome tũkũririkania atĩ mweri 25 tũtikĩrĩ ndege-inĩ yes twĩ ndege-inĩ tũrorete kũrĩa mwena wa Malindi Diapwani
Andũ makone kũrĩa magũrire na number 2 megwatĩre title deed tondũ nĩ ciakiumirio last month na gatatũ ningĩ mathiĩ ma celebrate maciaro ma kĩrĩa methaga tondũ hingo ciothe wahutia title deed number 1 ũkoragwo arĩ gũ celebrate maciaro ma maũndũ marĩa ũreka tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanengerwo document ĩyo ona ũngĩaga maũndũ maingĩ mũno ũngĩtarĩria nĩ ũkiraga ũkaririkana he handũ wĩna ga title atĩ ona mathĩna mangĩingĩha nĩ ũkũhota gũkanyita ũngĩbatara karũni nĩ ũkũhota gũkanyita koguo ĩgakorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũ celebrate kũrĩ mũndũ wothe ũgakorwo akĩrorera online na nĩ agũrĩte kũrĩ mũndũ wothe ũgakorwo atũmanĩte na kũrĩ mũndũ wothe wĩigithĩtie kũrĩa Diapone kana tiguo nĩ ũhoro wa ma na nĩ wega tondũ nĩ wamahutĩrio ndeto icio na nĩ ngwenda gũcokera ciugo ci haha hĩndĩ twendagia Diapone rĩ he ciugo twaugire tũkiuga atĩrĩrĩ andũ a diaspora rĩ nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũĩ maũndũ marĩa mũkorwo mũkĩgera hĩndĩ ĩrĩa mwĩna kũu nja wa bũrũri tondũ mũthiĩte gwethwo o wagĩrĩru nĩ tondũ korwo gũkũ kwarĩ kwega mũno rĩngĩ mũtingĩumĩte gũkũ mũthiĩte gwetha wagĩrĩru na thutha wa gũthiĩ na kũu ũguo rĩ nĩ tũĩ maũndũ marĩa mũgeragĩrio nĩ andũ arĩa mũtigĩte na gũkũ magatũma rĩngĩ ngoro ciao ciname ona angĩ makahete makauga niĩ ndigeka ũndũ na ndiga invest Kenya ndigehoka mũndũ ona ũmwe na tũkĩmwĩra Diapone twamĩrehete ĩrĩ ta mũrango mwerũ twahingũraga wa gũkwĩra kana wa gũkũhe mwĩhoko rita rĩa kerĩ atĩ no ũgĩe na mwĩhoko atĩ no invest no ũgũre plot no ũgũre mũgũnda na ũtagũtunywo rĩ ũnengerwo nginya title deed yaku andũ kwĩna andũ metĩkirie na kwĩna andũ mahanire toma tondũ gũtiagaga ũguo arĩa metĩkirie rĩ mauga plot ya Marindi ũngĩrĩrio thogora ũcio nĩkĩ tũgĩkwĩra nĩ tũĩ plot icio nĩ cia goro nĩ tũngĩendirie goro makĩria no tũkĩrana atĩrĩrĩ nĩgetha tũmenyane na andũ aya a diaspora rĩ reke twambe tũmarehe hakuhĩ tũmererie mũgũnda mwega onao mambie gũkena na tũrute title deed metĩkie nĩ ciumaga metĩkie title nĩ ciumaga Kenya yes nĩ ũrĩa mahĩngĩcĩtwo rĩu ĩko ũgũrĩte mwaka wa mbere wa 3 wa 5 rĩ wĩragwo title ndiumaga oro ũguo title ndiumaga oro ũguo tũrokire tũkwĩre atĩrĩrĩ nĩ ciumaga title deed na tũkiuga tũtikwambĩrĩria project ĩngĩ tũtambĩte gũta title cia Diapone tũrendia Diapone yothe na tũracemania na andũ maratwĩraga atĩrĩ barũthi tondũ nĩ njũĩ mũira niĩ ndaugĩte ndikaigithia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya niĩ ndaugĩte ndigatũma mbia ndaugĩte ndikagũra plot ndaugĩte ndigeka atĩa tũramahe mwĩhoko rĩa kerĩ ona magũrĩte oro ũguo mainteire mana ngundi rĩ tũramera title deed cianyu cia Diapone nĩ ciauma nĩũrarikana mũtumia ũrĩa twarĩ haha mũtumia waragĩra thimũ-inĩ akauga haiya ĩgithĩ nĩ kũrĩ andũ metigarĩte ega ehokeku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩgithĩ kwĩ mũndũ tũngĩhoka ithuĩ tuonetio maũndũ arikana mũndũ ngwĩre haha ti kĩgathi even as we celebrate tondũ let me tell you one thing kũrĩ andũ makiraga ũguo makamũbangĩra ũru na mendagio tĩri na mendagio tĩri makamũcorera makoiga tigana tũmũtwa diaspora twĩ mbeca mũno ke nguonera tũgũtũkoroga koguo nĩ tũĩ kũrĩ andũ mamũcoragĩra ũru na ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ gũ-celebrate hamwe na inyuĩ tondũ ithuĩ tũkĩte nĩgetha tũ provide solution tondũ bũrũri ũyũ nderirwo ũngĩhota gũ-provide andũ solution ona gũikara nĩ ũgũikara wega Maina andũ aya ona korwo nĩ handũ tũngĩmeta tũrĩe mbũri nona korwo nĩ handũ tũngĩmeta tũrĩe mbũri tũngĩmathĩnjĩra mbũri no tondũ rĩu me haraihu rĩ tũtingĩhota kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũgũ-celebrate na andũ arĩa matigĩte gũkũ na nĩkĩo andũ othe a Diapone rĩ tũramaheire kamwanya tũramera atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwagũrire na mũgĩtwĩhoka rĩ na tũkĩmwĩra Diapone ĩrĩ ho na tũgĩthiĩ na mũkĩona rĩ mwatwĩhokire na indo cianyu na ithuĩ tũramwĩhoka ona kũhana ũguo kũhana tũrahũthĩra mbia na time ĩrĩa ĩrarĩ nene mũno na tũrageria mũno tũraruta title cia Diapone ciothe kanini na kanene title ciothe igana kwa igana tũraciruta ciothe na tũramuonera mĩtambo-inĩ tũramwĩra title ciĩho na mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Diapone tũraria ũhoro wa next week on Wednesday nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ na tũkĩmera atĩrĩrĩ o mũndũ anominate mũndũ ũmwe ũrĩa tũkĩo to nginya we ũkũigua atĩ no wende kũnominate mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩthiĩ on your behalf athiĩ akone plot cia Diapone ahakikice ciĩho nĩgetha akwĩre atĩrĩrĩ nĩma mũgũnda ũcio warĩ ho kana ndũrĩ ho tũkĩmwĩra o mũndũ anominate mũndũ ũmwe kana tũkĩo o plot ĩkũrũgamĩra mũndũ ũmwe na njĩra ĩhana atĩa tũgakũrĩhĩra ndege ya gũthiĩ na ndege ya gũcoka na kĩrĩa ũkarĩa na kĩrĩa ũkanyua tũho hatarĩ ciringi ĩmwe tũragwĩtia ririkana title deed tũrutĩte na mbeca citũ tũtigĩ tũragwĩtia ona tigiti wa ndege wa gũthiĩ na gũcoka na ũmenye ndege ndĩkĩrĩ rũbia tũtigĩ tũretia mũndũ andũ maranominate aciari ao mamu wanyu baba wanyu brothers sisters kana ona arata angĩ nao marauga makerorera live
aria angĩ nao marauga makerorera live timahetia na timahetia twakemera atiriri na tukimahenda drain ati muthenya wa gutuma ritwa ria mundu uria uranominate nigetha agathi gukurorera ri ni mweri 18 na ni muthenya wa rucio na by rucio hwaini ri murango cio tukahinga na tutikahinga kia uru tukauhinga nigetha riri tuhote gukorwo na kahinda ga kubanga tondu andu marathie thabari no nginya makome na kariko tukauhinga nigetha tuhote kubangira andu acio othe na ndina manginya umuthi uyu ari othe makonfirmete marathie guti mundu taramenya wega ni murihire tigiti wake wa ndege aria tukurihira hiu muthenya kana rucio nyera me confirm umuthi kana rucio acio angi othe ri acio othe metawari metari tugathi mweri 25 next week muthenya wa Wednesday riu githikiriria ha baruthi ndimahutirie ndeto umenye andu a diaspora mumite bururi wothe wa Kenya ona waigua ni magurite project ino ya Dapwan ri kwi mundu kwao ni Eldoret no ni Mugikuyu kwi mundu kwao ni Mombasa no ni Mugikuyu uria kwao ni Turukana no rikana mweri 25 tugathie mari na muthikiririe wega ndera munyita wega muno ati tutingihota gucokaniria andu ayo the handu hamwe ngatuma tware airport kogo turamoria tiri na gitio na nijo ni andu a diaspora matuthikiriria na nginya cio twarite nao na turamera turenda mundu ebange wega muno muthenya wa mweri 25 ri by thinacara ri kana tuga thinacara JKIA mura kana thie ndege igakura thaa cigana ndege igakura thaa imwe koguo na ndege ndiri sorry ni muonia tugitigwo twetwo o maita mahi na mundu anyite wega ni JKIA ndakana thie Wilson airport tondu wathie kuu njugatigwo turenda mundu thie JKIA tondu amwe aria marathikiriria haha ni akao turathie rucio ri uke tu kiroko wambe uthie nginya airport ucio uthiririo one rucio kiroko ri ndukagiika tondu wa mbere ndege ti bathi yakura uguo ni kuraga na undu umwe ndirakire ndireciria uhoro wa ndege ri na ndireciria by the way tondu ndirathia wigutigwo ira no macio matirari mahithia makwa ndinja me ndungitikire ni urangorogire acha ni mahithia ma airline no ndatigwo niguo wenda kumitua headline maruga turathiaga kiroko thaa imwe maratwandikira email ni thaa 3 maracoka maratwandikira email ya thaa 5 ndiramera njokeria ibia ndenda kuga atiriri undu uria ndekite kumenya na ndege ri andu aria othe matigagwo ni ndege ri gutire mundu utigagwo na ithaa rimwe kana mathaa meri matigagwo na ndeka ici igiri tondu ikuraga ukiingira gate-ini ya check-in kana ikuraga atiriri ndunjurie twina kamondo twahingagwo tutekumenya tutigie ndeka igiri tutigwo na riria wanjiri ni check-in ureka ri ori ndathie kanya mwiri ka jambo jet pap igakura we are sorry ulikuwa unaenda wapi koguo ri Malindi ndio ile imeenda murako imevugwa ndio niki ndreci atiriri ndege-ini mundu atigagwo na ndege keno imwe kana igiri tu tondu na nithia go kimionaga koguo no ngituhurira we wiriga gutigwo kigira mundu ungithini wihuritie ndege ya andu 50 ndaihuririe ndege ngima mutumia umwe wari parking akiuga atiriri ni mwakungira ndiguka ngimoria no na ndina tigiti muko no mureke nyuma ndimugthukira ndimwe ndagatigwo makinjira uma ndauma guo ri kumwe ndugiuke kari ngimera ndie hu tuingie magiro we are sorry murango ni wahingwo ngimoria atiriri mwakeja ni mwajira nyume mucoke muhinge ndege na andu ani ndathie nao macukithie mari othe ngiro we are sorry no thiro meterere mbere koguo ri gwenda kuhe point gwenda kumera ati ndege ti bathi na umenye wona watigwo tigiti ucio ni worira wona watigwo tigiti ucio ni worira na tondu ni turamenya wega biu tuthirite mbeca nyingi we have used millions of money gutwara andu acio ri mbeca icio cikurira thi ndugetikire gutigwo na tondu ringi mundu uria unominate ni your dad kana your mother na ringi ni mundu mukuru ri ni ukubatara mabangari na kone ga taxi makaguthukura kiroko tene tondu no igwe turakura kuria thaa imwe tondu uko ya poti thinacara na andu wa mbere mamenye ati mukuru no kire thaa igiri gwa atiriri tuguthiaga thaa cigana tiga uguo mundu amenya kwina jamu koguo kigwati gutikakorwo kike jamu andu mamenye Mombasa ndi kona jamu ku mundu kanoke na kigwati ati ni ndigiro ni undu wa kuri magatigwo mebara koguo thinacara andu othe magakoma maria na muririkane undu tureka twako nginya twi live thini wa baruthi wa Thau TV koguo onayo kawa Regina David akisio kupenda kuchelewa wengine hawajui watafika aje airport. Sasa ndio maana tumewaambia on time wajue mapema. Mundu enda kuthikura airport hena mekawe hauja kana na witaga taxi ukera atiriri gakugira tene gagukiria kana ndugakome
Nara wika ire thika no koma muthenya. Actually ri utanakinya airport ri ni hari mukawa wetagwo airport view. Ukuna mundu no akome by the way. Ukome nigetha rucio ri uroke gukira kiroko tene. Tuti mundu no mutenda gutika. Twaga atia Diaponi mweri 25 ni twagaka tugithie na ithuo twaguka turi airport itha ria thinacara hatari gucererwo. Ndato turandi ni tundi wa gucererwo ri. Ngokira kenda. We nä airport mathaa merĩ mbere. We nä igagåkä ndä maka we nä igagå kä ria inyuä mwacererwo nä guo njigua atä ndege nä yacerithä ndagä 15 må kinye mwä Pastor Ngaruiya niä yakwa nä ndärigagä no Pastor nä arå gamagia ihoya pilot akamba akarigwo nä nakå ä gacerwo ndagä ka 30 agakorwo nä akinya rä u rä andå no makome pipeline o harä a hothe pipeline hakuhä na airport harä a hothe må ndå angĩenda gå koma akorwo ti uguo mundu akorwo tauni hara stage ya riri ya guthie airport ukorwo wi hau 11 toni hari ngari cia airport kabana asini kule room ni cikire hau akira muka wetagwo airport view uri good no no komako to Miami Gardens kuo turi thaa ici niguo turakuhera ndeto ici twambire ukuhecia Diaponi tondu ithuĩ twendaga kwamba kunderiva gukira kwendia na gikeno gitu nĩ ũguo twambe tũtware andũ kũrĩa Malindi na ona tũtigĩrĩre nĩ twamanengera title deed nĩkĩo igũo tũrekĩrĩra mwena ũcio mũno gũkĩra nginya kũrĩa tũrĩ no nikana barothi rĩ ũmwe tu Miami Gardens he kiugo tweranire nawe tũtikahingũra Miami Gardens title cia Diaponi citarĩ ciauma na hĩndĩ ya title cia Diaponi ciratuĩkire nĩ ciauma tũroka mĩtambo-inĩ tũretera Kamondo title deed yake tũretera Reverend Kevas title deed yake tũretera Pastor Ngaruiya title deed yake ciake we turakuripuricana neria wendetie turakunengere ngiri hau noho turokire turahingurira Miami Gardens na turanoit na ni twari tuke last Friday na Pastor Ngaruiya ndirehoka tu no nginya ukione ika yake iri uramuheire ya gwakira children's home na kuha mundu wika ti kindu kihuthu ndiakire mathabu macio 250 times 80 ndiragatoro icio ni ciringi milioni 2 na nyondo ndo ama tuthigena rigi mateko tumete mitambo-ini ri Pastor Ngaruiya nyakoretwo aturite na kiroto kia riri Ngai agikamuteithia hindi imwe ri nekahingura children's home handu to nyari kiundu kiu thiini wake nyekorwo na that calling tondu iyo ni calling no tondu uyu wa mundu nyenda kuika kana pastor ucio ti undu wa kwigerera baruthi kuiga children's home ucio ti undu wa kwigerera that's a calling from above na tondu undu ucio turite thiini wake ri ona itoe nä ngagå ra må gå nda wa matu nä ndamwä te atä rä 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 a Ngai akaniria ngå re må gå nda wa matu rä nä ngakå kemwe wake children's home wanyita ona ndiå kana nä ngagå ra må gå nda matu by the way no rä u Ngai nake no aratå thirå rå kirie tå rekora twä matu o kä ranä ro kä rä a ndereire Pastor Ngaruiya rä nä reke rä u kä ranä ro ta kä u å guo kä u ti kä a må ndå nä ta kwä rä ra Ngai kå nä ta kwä rä ra Ngai atä å ngä kahe må gå nda wa matu rä nä ngaruta ä kemwe yakwo children's home no rä u children's home ä no rä nä ya ciana iria twä taga mayatima kana ciana cia ndigwa na må teithia mbo ciana cia ndigwa rä nä Ngai anyitagä ra må ro koguo rä gä gä nä ta kä ranä ro twä ranä ire kwä Ngai å ngä kahe må gå nda matu nä ngaruta ä kemwe he Pastor Ngaruiya nä getha tondå nä we wä tä two kå ruta wä ra å cio rä ahote gwaka children's home na tå kä mwä ra nä twamå he ä kemwe ya gå children's home ona ndarä aroka kå mä ona ona ndoä nä rä kå na må thenya wa Friday ngwä cia kä hunjo ä gakorwo gå kå agä å ka we mwenyewe kuona ä ke we mwe na kå mä dedicate na kå mä hingå ra officially wiki ĩno Friday rä u rå gano rå ngä na akorwo no wende gå kanointerwo by the way yoka Friday nä wega wä yarie tene umuthi nä Tuesday wä yarie umuthi rũciũ na Wednesday na Thursday rũciũ na Thursday nä getha agoka ta rĩu Mobisa Demand nĩ oigĩte atĩrĩrĩ nĩ arenda gaburoti na akĩnjĩra wiki ĩno ĩgĩthira rĩ nĩ egũkorwo yari no nĩandĩka ũkĩbaruthi nimejisort weekend nitakutext unirushie nichague ndio ukiona na he mundu atwari ri ati Charles Kamondo arauga habari yenu uyu ni Kamondo ti Kamondo uria wa ma ni Kamondo ungi cio ni Kamondo ungi ko no gukona Kamondo original hena Kamondo yake itagwo Charles Kamondo official no andike uguo tumuhe buroti ona ni atharia ni ora koguo ri taru no twari kuria mwena wa Malindi andå amwe manå Kevin Amos njäkä details cia Miami haha ngũcinĩ ũkomire hena andå aigua makĩnjĩra kuma kĩwanja gĩakwa kĩa Anoitwo rĩ ona ndĩciria nĩ gũta gũkĩrĩkia nĩndarĩkirie maũndũ macio mothe this Friday nĩ tũgoka na Pastor Ngaruiya agĩũka kuona kana kwanoiti mũgũnda wa
children's home guku mwena wa Matu thiini wa Miami Gardens na oho ri mundu othe ugurite broti ukenda kwanoitirwo ri kana mundu gukorwo agurite gatagati ga komuthi na hindi yo ri ona kikwanja yake no akwa ona mundu ukagura hindi yo ri ona mundu ukagura hindi yo yake yaria yes na riu ri ni tondu ni njui haria ika ya pastor Garui eri ri no me ni njui we ndo ino ni njui ate ni ona mundu anginyigira inbox anjwire atiriri ngwenda kurigania na children's home hau thutha ri ni ngukwira children's home igakorwo haha uguo kuwa kwenda broti no nguheane na ndio ni makamera to nayo ni kanointwo muthenya wa Friday ocio ona ni kanointwo muthenya ucio wa Friday ni twakorwo guku na pastor Garui good leo koguo Kevin Amos we kore studio ngwici ni ubataire gukorwo gitwekerea details ha mwena Florence cio niguo wira wanyu hindi atwa mutika kore studio nigetha tugatiga tugutia tukiandika muno hinya na gukiandika thimu-ini muno ndu makarigu ni kiberuthia turarora thimu-ini neje ukiandika ati WhatsApp ni gukorwo riri system yakwa wabici ndiraruta wira ndu no amenya mwana ngendeka magazine kwenda nyendete kwandika no he mundu menyaga wira ucio ni wake na no abutwo tondu riri ni uru muno ati wi live stream-ini andu matura ma complain urorete thimu Kevin hinyo rathikiriria mamenye mundu amenye wira wake riu ri Jerry Sara ni uria ni ngiri gucokerio ihenya Jerry Sara uria huko plot ni pesa ngapi kamwe Jerry Sara tukurite horo wa mbeca cigana tutwe tukwire twiku ma 1 twi ma 2 handu hareto Kisauni no ugere njira igiri no ugere njira ya Kanyonyo na no ugere njira ya Masinga niguo kugu wona wakinya Masinga ri guka haria turi ndireciria it's around how many minutes kuma Masinga guka handu ha ni kindu ndagika 10 around 10 to 15 minutes kuma Masinga turu ni nywe bara iyo ni maramu yothe uke wingire bara ino ya rami then ucoke wingire hathiini kuma haria rami ire guka haria turi ni around 6.5 kilometers in fact yona hena signboard ya shukuru iyo tuona haha handikitwo 6.5 kilometers kuma haria rami ire na haria turi wacoka woka haha ri na Ituhudi Gaming ni amakatwo niguo kuri mundu gubutwo wira ni uri muno gatinda guku ngiandika na ni wandikanite riu ri mugondo we shopping center na ndoiga we shopping center tondu wa riri tigane kanitha eno i haha mbere itu kanitha eno ihakanite na shopping center niguo koguo mugondo we shopping center tigane kanitha oguo ithuĩ twĩ thutha wa kanitha ũyũ wĩ haha wa Redeemed Gospel Church kwĩna kanitha ũngĩ ndamonia wĩ mwena ũrĩa mũndũ angĩrora video kau ngwĩkĩrĩte ndũĩ ũraheo rĩtwa tondũ no mabati matiakĩte biũ mũkĩro wauma kanitha rĩ rũga bara hena dispensary thiĩ mbere wa dispensary hena secondary school ndiarikana ũrĩa ndona ĩretwo Kisauni secondary school nona moko ũrathirire ĩratwarire ciana Ikũmi University yes ĩyo thukuru ĩno opposite iratwarire ciana Ikũmi University Kisauni secondary school yes na no igwerigania na dispensary then opposite kanitha then ithui na harĩ na Kisauni primary bado yes nayo tauni ya Kisauni rĩ were mukiro ũrĩa ũngĩ ũguo yes na nĩkĩo maraigua rĩrĩ tondũ nĩ nduthi gũthikĩni ũkũigua nduthi haya rĩu koguo rĩ kũndũ gũkũ rĩ tũtirendia goro mũgũnda ũtinangĩtio buroti cia 50 by 100 na turenderia mundu wa installment na mundu wa cash. Number 1 mundu wa cash tukamwenderia ciringi 250 iria turaheana ihinda ria mweri umwe mundu akorwo arikitie kuriha no nginya igirire down payment ya ciringi 50 acoke ambiririe karugendo ka mweri mugima uyu naka wa mieri 3 ri tukwenda kumwira hikahikange niguo turamwitia deposit ya 50 no tukamwira atiriri hikahikangai taito ici ri ciume o rimwe. Actually farutera kagwira atiriri undu umwe uratumire tuhote gukorwo tukiruta taito cia kuria Diaponi na njira ya na ihenya muno ri ni tondu wa mbere ni ngwenda kuhe andu assurance ya kindu kimwe tugikinya ni kwanira project wa mbere uhoro wa due diligence ucio ndukanagie na nganja naguo muthenya uno ucio tukorwo turutite wira na turutite maundu macio mothe na tukarikia koguo ucio ukoragwo rigana kwa igana undu ucio ungi uratumire tukorwo tugihota kuruta taito na ihenya ri ni tondu Diaponi ri andu ni metikirire aingi gukorwo makirikia kuriha broti icio ciao na kahinda kao tugite tondu ariri we watunengera mbia ciaku ri ni ura expect na ithu tukunengera taito deed yaku na njira mwere ngituma tukorwo tukunengera taito deed yaku ri ni gukorwo ati aiko ni muhota kugura muguru cio mwarike kugura ri tutire na gitumi ona kimwe
kĩngĩtũma tũkorwo tũgĩkwĩra atĩ tũdidi yaku rĩ atĩ nĩ njikaru Nĩguo. tũtirĩ Ĩĩ. twagĩrĩirwo nĩ watũnengera mbeca na ithuĩ ta tũdidi rĩ tũnũko twĩkũnengera Nĩguo. koguo hĩndĩ mũragũrĩ Diaponi na njĩra yagĩrĩire ya gũkorwo mũrarĩha cash twahene tarĩ mweri ũmwe Yes. mũrarĩkia rĩ na ithuĩ tũgakorwo tũkĩhota Ngai agĩtũteithia tũkahota kũmũtia title deed cianyu na ihenya Ĩĩ. koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrauga atĩ Miami Gardens Yes. tũrendia 250,000 rĩ ũkĩgũra cash rĩ na tũgakwĩra kahinda ka mweri ũmwe rĩ ũrĩhe rĩ kana tũgakwĩra mĩeri 3 ũkorwo ũkĩrĩha na installment rĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ ũndũ ũmwe Yes. mũndũ wothe ũragũra project ĩno rĩ finally rĩ nĩarenda kuona title deed yake Nĩguo. no ũndũ ũrĩa bata mũno ũngĩtũma tũkũnengera title deed yaku rĩ Ĩĩ. nĩ gũkorwo nĩ ũrahota kũrĩha cash Nĩguo. koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona waiga deposit ũmũthĩ ũyũ rĩ Yes. geria mũno mweri ũgĩthira rĩ ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha Nĩguo. nĩgetha ithuĩ na ithuĩ rĩ title deed yaku tũtigakũigĩre tũgũprocessera na ihenya tũkũnengere Ithuĩ twendaga tũmĩrute kaba ikare wabici. kaba ikare wabici Ĩĩ. ona tũgũtũmĩre nginya mbica Yes. wonage nĩ weno ũrigagwo ũgũtũma gwakũgĩrĩre Nĩguo. kana we ũkamĩgĩra rĩ no ĩkorwo ĩho ũmenyage ĩho Nĩguo. ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Yes. ta rĩu rĩ kwa mũndũ ũranaigua 250 ici rĩ Ĩĩ. no arĩ nginya gũcirĩa ciĩ ciothe hamwe no rĩu ona M-Pesa rĩ rĩngĩ nĩ kũmũhĩngĩca niĩ ndĩrokwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩthuĩ mũtikona na mathaa macio maingĩ ma gũtinda mũgĩthiĩ bengi na kũrĩa kũngĩ rĩ ũngĩenda kũrĩha na thabarĩ ĩmwe tu Nĩguo. no twandĩkĩre inbox twagũtũmĩra mapu wona wacagũra tũkũhe details cia bengi Ĩĩ. atĩ mũthenya ũrĩa ũkuona time ya gũthiĩ bengi ũguo rĩ we wona waikia mbia ciaku ũguo rĩ Yes. ũkũhota tarĩ thirĩ ũhoro ũcio nĩ wakuma nwanyita handũ ha gũtũra atĩ ũtũmaga tũnini rĩ ũkorwo nĩ ũkwenda gũtũma ciĩ ciothe hamwe ũguo rĩ no tũkũhe details cia bengi ũtũme na no njĩre andũ ũndũ ũmwe nĩ wega ona gũtũma na bengi nĩ tondũ hena rĩthiti ũgũkorwo wĩna ũguo hena rĩthiti ũgũkorwo wĩnyitĩrĩire na ũguo koguo atĩ in case ona no ũrute uge rĩthiti ĩno nĩ ũragũrire kĩ nayo mũgũnda ndĩrenda kuga atĩa no ũtũme mbeca na M-Pesa kana ũrĩhe cash tũgũkũhe details tũgũtũmĩre map ũthiĩ ũrĩhe na ithuĩ hau na hau rĩ mweri ũgĩthira tũkĩrĩkia kwendia mũgũnda ũyũ rĩ title deed yaku nĩ twakorwo tũigwethera kũrĩa ri Okay. yes Good. Koguo rĩ nĩ wega tũkũririkanie thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Nĩ tondũ nĩigua kĩũria kĩu nĩ kĩrorio nĩ andũ aingĩ na ndikana nĩ ũramenya he mũndũ hwaĩ ũraingĩrire VIP club. Ona ti ũmwe Ĩĩ. rĩu ũcio Ndaria wa hwaĩ. wa hwaĩ nĩ ndĩmũĩ yes ona hena ũngĩ ĩĩ na rĩu Buroti Barũthi nĩ ithiangĩte Yes. Jerry Sara arauga ndũmĩra map Ĩĩ. gũcio nyũkũmũtũmĩra Okay. ona tũgĩthiĩ na mbere rĩ mũndũ ũrenda Jerry Sara ingĩra inbox ya Barũthi nĩgetha agũtũmĩre na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ona we ũrenda rĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũgũtũmĩra ĩĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgũtũmĩra na gũgũtũmĩra na gũgũtũmĩra na he mũndũ wandĩkire auga atĩrĩrĩ aretwo Regina David magũkũ nĩ gũthaka ti maheni tarĩu haha tũrĩ rĩ Nĩngũmonetie rĩrĩ. tuna barizi Nyuma live nĩngũmonetie nginya shopping center monete nginya dispensary na nĩ njũĩ video iria tũgũkorwo tũgĩciona rĩera-inĩ kuma rĩu tondũ nĩ twakĩoya video nĩ megũkorwo magĩciona. Okay. Nĩma o ũguo ũraigua mũndũ ũcio oya Regina David nĩakiuga nĩ kwega rĩ wona haha tũhurũkĩte haha nĩ handũ hahoreru na twĩ thutha wa kanitha ndũkariganĩrwo. Neno nĩ kanitha. Redeemed Gospel. hĩndĩ ĩyo twarĩ haha rĩ o mwĩrĩ atĩrĩrĩ kaĩ mwarĩ kanitha-inĩ tondũ nĩ kanitha ĩno gũkũ nĩguo kwainagwo na nĩ nguga haha tũhurũkĩte rĩ Yes. reke tuge nĩ handũ hega rĩu nginya karĩera kau ũrĩa kahana we Nĩguo. karĩera kega kahoreru wega ĩno ingĩtana haha mũndũ wĩhara taũni nĩekũigua Ekũigua wega. haha ingĩtana mũndũ wĩhara nĩekũigua Yes. ona ingĩtana gũkũ kanitha-inĩ no mekũigua na ũndũ ũrĩa bana ndĩmere atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩgĩ-producer rĩ oire mũberethi wa maĩ wĩ gũkũ oire tapu ona ithuĩ twarigaga tapu ĩyo harĩa ĩrĩ ĩ harĩa ũguo hena tapu ya maĩ ĩ harĩa ũguo na kanitha ũyũ tambonia kanitha ũyũ wĩna thitima gũkũ wĩna thitima gũkũ na ti cia solar na ti cia generator thitima nĩ cia Kenya Power nona thitima ũhutagia gakũringa ĩyo ciĩkuo koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gũkũ ti kũndũ gwa kũgũra atĩ weterere tarĩu kwĩ mũndũ ũrenda agũre nĩgetha oke ake gũkũ kana ona akĩra mũndũ wao kana kĩ gũkũ ndũkaigua wĩna thĩna tondũ wa rĩrĩ wa mbere maĩ nĩmo maya me haha wa kerĩ ĩno nĩ kanitha kũu nĩkuo ũrĩthiaga kũhoya wa gatatũ thibitarĩ ĩ haha mũkĩra baba haha thutha witũ wa kana secondary ĩ haha primary ĩ haha shopping center ĩ haha reke njuge atĩrĩrĩ na woimĩra haha ũguo kae wari hena borithi hena secondary igĩrĩ hena shopping center ningĩ nene mũno makĩria. We are talking of 6.5 kilometers from here. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa maroragwo
kana hendo uragura kindu maria uroraga ri maria matumaga nginya bururi ukure ri tugaga ni mai barabara na thitima na thibitari maundu macio mothe ri haha turi ri maundu macio meho maundu macio meho koguo nduri na kigwatiro gothe kuga atiriri tukona kuhana ndigitare kengwira tiri baruthi nuona ruha kurigana tauni no haha ri na project ino hari ri ni no nyenda gukwira atiriri ndigukura horo wa vision 2030 ni ngwenda gukura horo wa vision 2025 ici buroti haha itikagurika atiriri Pastor Garuya ri tobe tuturirie Pastor Garuya ri ithe no ti kanitha children's home werambia gwakwo almost immediately tondu riri mugunda wi kuheana ukari kiundu ngi uriku tigari atiri ndungi agire gwaka na no mia icio ni buroti 8 kwa icio ni milioni 2 buroti 8 afu no na riu hari ku occupy kiharo kiu giothe ndo imagine buroti 8 cia 50 by 100 kiharo kiu giothe koguo na by the buroti ici ri ithu mena cia 50 by 100 tareke ni mureka undu kamwe hena thuri yako marangorete maho makanjira atiri haya ndio magi ikamba hello ambali yako mara kijuga atiri tunakatakata size gani drama na 50 by 100 mara ayayayaya hapa zini kwa town ungekatakata hata kama ni vote by 80 tondu moe buroti cia town cireka wo vote by 80 na vote by 60 yes drama racha ithuiri wendi witu ni kunengera andu aturenderia ri kindu kia kindu na kindu na gigutuke mataithitie koguo ri haha no ndimwira undu umwe even in the future taito ndi yako ni turari horo wa freehold even in the future ire tujano kwa citu ka leasehold andu amato tofauti ya freehold na leasehold ri mundu kora kumenya igira inbox ndimutaririe no ndimera ndimera tiriri ungigura mugunda wena taito freehold hacoke handu hau akure taito ni cenjagio igatuo leasehold nigetha andu marihire igoti ria thirikari tondu ni kuga atia mugunda ucio wi town thiini koguo nona hari uragura ni ha nona hari uragura ni hari guguo ati uragura town ha ni handu wina nginya mwihoko na reke ngwire ona ko wina sister kana brother yaku wiguaga no nginya kugumura kundu ungimwakira ri this is the place guku guo na mugunda bara uthi umenya atiriri turatirie nginya mabarabara guku igitho no peko no cia nambere gwikirwo guku nginya mabarabara megwikirwo na guthondekwo wega this is a city within a city koguo ri ngwicitwo kurikiria hau no ndimo tukumwira ni ati mundu wothe urenda mafu ni egukioya namba icio na kiuria kingi giothe ungikorwo nakio ungienda kuria tondu tari kuri andu raigua mena ciuria individual ukaigua ringi mundu akiuria kirahutania hi na mbeca ukaigua mundu akiuria baruthi riu ni njikaire ona ai by Saturday ri no muhote kunyitirai Saturday oguo ndekire mundu gitwo Mobi Sadman raigua kiuga Saturday ni age commit koguo oikona kaundu personal ngienda hihi kuria gaku is okay oikona kiurio giothe ungienda kuria kigie mugunda kiurio giothe ungienda kuria kigie payment kiurio giothe ungienda kuria kigie title deed ithuĩ gutire kiuria tuhingagiriria ni tondu no twende ona gukirehe mundu waku guku aiko ni ekuonekana na mithenya ni turianagirira riria tukumarehe nigetha tukahota kumarehe othe hamwe andu akurehe omwe mweri eri etatu uguo ri tugetha muthenya omwe tukoiga site visit ya twina we ya mbere gako yari na nigetha magoka atire ndugi good koguo ri mundu ukwenda mafu kana kuria kiurio giothe kigie mugunda uyu kana no ende mafu nigetha ahote kuigithia guku kana no ende kuigithia 2 kana 3 we ni wiguire he mundu enda kuigithia eka wahwa ucio raingirire iretwo Miami VIP club aragurire buroti 4 ni 4 automatically ya gatano irekirwo hau next tiga toguo na arakenire tondu uranjirire no ni ndiaririkana wanje ndamwira arakenire muno makitho ndimu ndia muhurire na funny enough aragurira mwari ona mwari ndoi aragurira mwari oguo aciari no wega ningi mukinyitirire ciana riu oguo ri namba ndamwikirira hau mundu kwenda mafu ya guku inbox na by the way watumirwo mafu yo ni ukuwa ni kugurangitwo ni kugurangitwo yani kugurangitwo tutai turaria ndeto cia kuo wega tondu hindi tukire ni kuurire muno koguo tiahotia kumahe details cia guku wega no ni kurangitwo na kuhana oro uguo namba ya thimu ni 0798 yes 008 008
0798 008 008. Namba ĩyo nĩ ya Barothi. Yes. Yakwa nĩ 0720 203 721 0720 203 721. Mũndũ ũkenda gũtũmĩrwo nginya mapu ndagĩka ĩno nĩ tũkũmũtũmĩra na koguo Jerry Sara ũke inbox nĩarĩ wa Njikũ ũke inbox na arĩa angĩ othe megũbatara mabu na arĩa megwĩtĩtie thutha wa kavideo karĩa njoire kũrĩ metirie nĩko ndamũtũmĩra nyambire kũingĩra live ĩno koguo twarĩkia nĩ ngũmũikĩria na ngĩmũririkania mũndũ wa cash mweri ũmwe shiringi 250 ũcirĩhe-inĩ 1 month na koguo kĩrĩa ũgwĩka wona waigĩrĩra down payment ya 50 icio ingĩ ũkĩrĩkĩrĩria mweri ũkorwo ũkĩrĩha acio angĩ nĩ 280 deposit ya 50 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 no ũngĩrĩhanga na ihenya ũrĩkangie it's advantage to you tondũ taito kũmĩamũkĩra o gatene sawa sawa koguo ka inbox tũrĩkanie na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na Ngai wa muoya mũrathime ona arĩa mũgũrĩte mũtarĩ mũrona ũrĩa kũhana tũrĩ kũrĩa andũ magũraga ona matokete site nĩ ithuĩ tũmwĩraga twĩ maitho manyu na gũtirĩ tũkamũgũithia ona rĩ gũtirĩ tũkamũgũithia na tũtũ tũmwĩkĩte maũndũ mega mwatwĩhoka na ithuĩ tũkamwĩhoka makĩria yes. So thank you so much mũgĩe na mahinda mega ũhoro ũyũ wothe na nĩwageithio nĩ mũrata witũ gwĩtwo Queen Esther aroiga atĩrĩrĩ Queen Esther ndũyendete handũ hothe aracogera ngũĩ the watu wa grade D are the ones who hire grade A. Every problem has an ati hai kada fifi watu wa grade D are the ones who hire grade A. Every problem has an expiry date. Aya gĩtũgeithia ndũ igana ndona Regina David mũgithi finance tie gũkũ Jerry Sara Knighthood Gaming nĩrĩ wa Njikũ mũndũ gwĩtwo Mobisadman Mombasa Kenya Mase Joki Edith Kamau Luce Dikase ndĩrona mũndũ ta ũcio Luce by the mũndũ enda kũgeithio rĩ nĩ andĩkaga mũtambo-inĩ rĩu tũkũgeithie andĩkaga tũkũgeithie mũkĩrĩ andũ aitũ ona no andĩke nginya kũrĩ ũrĩ ĩni andĩka ũrĩtwo no andĩka kũrĩ ũrĩ ĩni hena Jacinta Lenkula yes Lenkula Luce Dikase ũcio nĩiguaga gĩkũ rĩu atarĩ maĩtwo haha ũtũhĩngĩca na tondũ no ũretwo Luce Lenkusa ũcio no kweta gũtabitha wa mbui ũcio rĩu na hau tarĩu ũyũ rĩ Luce Dikase rĩ wakwana Luce wa Ngarĩ Mwangi kana rĩrĩ kana Luce wa Maitha marĩtwo meho we rĩu rĩ kwĩna Rachel Kemani gũkũ Cynthia Mutunga Misty Truth Penina Benjamin Rachel Kimani Rose King na acio ingĩ marĩ kũrĩa Diapwani Rachel Kim Alice Buyoya Wambui wa Kamiras Ese mũndũ gwĩtwo Selomith naigua Selomith oga nĩ Sera kana nĩ Ciru nĩ ndege mũndũ warire buroti haha Diapwani ũmwe ndũkamũgwete mutikauge nĩ niĩ njĩtagwo ũguo nĩ ndarigirwo atĩrĩ kaĩ marũtwo mathiaga atĩa aya Jane rĩu ũcio okorwo nĩ Janet Waithĩra Jane Jane nĩ aruga aya Luce Dikase atĩ nĩ Luce wa Ngarĩ ithuĩ ndũkũigua Luce Dikase kai Luce wa Ngarĩ wa mĩano kwĩra ngĩkwĩra rĩtwa rĩake no gũtheka aratheka no Knighthood Gaming ũgatũrĩanĩrĩre ndendaga ũgatũrĩanĩrĩre Knighthood njuge ona he ũngĩwĩtagwo Luce Karenzi Luce Karenzi ũkũrĩtie nake ũrĩa gũkwĩra agĩkũndũmĩra 41 oh ya hey ũrona nĩ hĩndĩ Kevin Amos areyũkithia ũgĩtumia Miss the Place no rũgo guo Kevin Amos hĩndĩ arakinya Kevin Amos Miami is the place nĩ egũbutwo na tũgũcira we tũgũcira Miami is the place yes no nĩ ũhoro wa ma ithiga kũngenia magĩrĩti wa Ngarĩ Geithĩka Keilan Myers thank you mũndũ gwĩtwo Frecia Hutchinson thank you nĩ ndakuona no ũngĩ ndĩrona gũkũ mũtiuga mũgeithie atĩ tũtikagarie tũma kĩndũ tũtikagarie kũnyanĩka Knighthood Gaming by the way tarĩu niĩ rĩ tarĩu niĩ ingĩtua gwĩta ingĩta andũ matikamenye niĩ andũ matikamenye tarĩu ũreciria Buyoya rĩ Hutchinson rĩ Mpora rĩ ũreciria nĩ athuri Agĩkũyũ ũthia kũhĩngĩcwo ona ine ũreciria Sadman rĩ ũreciria nĩ wa Nyĩrĩ atĩ rĩu Sadman
ureciria Dikasiri ni muguku ureciria orere ureciria gaming ni mundu ureciria na ituhudi no ine mundu ati Married Routers Limited tuned na kiugo Married kwaja akahitania o tu agwitu uyu mari by the way no yandu matiri mamenya kiugo Maryland urake minaga mari ne indo mari ne indo land mugunda Maryland nete indo ri cironekera migunda-ini no ningi twathi mari twagwa Maryland ri andu magoga ati Maryland magacia ni twarari horo wa migunda ya Marindi uria ri Dikasiri Dikasiri was my husband who died on 2016. May God rest his soul in peace. Pole sana. Ndio igwa Dikasiri ndari muguku. Jesus Family TV. Nona Dikasiri ti muguku. Ti muguku. Ini ugana andu igiri acio retwo Hutchinson Mpora acio rigwa magitwo riri ona heungi wetagwo riri Naitihuri ndigukwanika naitihuri tiga kumaka ndigikwanika Ruse no wakirinyaga Ruse Dikasiri ini haya no wakirinyaga Ruse Dikasiri akowe wakirinyaga ri ningwenda gukwira ati asaria ikamba no mugwe ati no magwire mekore mena vice president by the way no magwire uthina bena kuhoya to no wigure ukora mena vice president riu nturikiaragia gukuru iwe kuo tiriaragi Ezekiel Guyo ni agairie salimikiani wazee wa maana sana nyingi God's love upon you tumesalimika sana karibu sana guys I'm coming in June Night Gaming usikuje alikuja juzi akaenda sasa anatuambia akikuja lakini akifika atuambiaga akisharudi Night Gaming unakuja Kenya kama ni kwenda Murang'a ati unakuja hii mwezi unarudi unakuja hii mwezi ingine twalirikana ndugaturikanie ona kaba Mary Bogus ati agwethire agitwaga Mary Bogus yokire nginya studio na akihurwo mbica ona hari ungi urokite studio na ahurwo mbica ndiamenya aretwo atia anaitwa aje CJ ngana Madam Bado wa Majua amekuja juzi na akapigwa picha waenda akuragira sio dangalirikana eno neto ati Jesus Family TV tuned in from Murang'a County Muthithi Riu ri mugena mahinda mega ntumwendete muno makiria mundu gukienda buroti ni guka inbox getha tuhote Taboti Regina David ugatirira ati maina nyambia gutuhukwo ati maruta ko vice president tathikiriria Dina News Dina News uramenya habari iko hapa habari iko hapa sasa we Dina News ati magare wa matha wa gare wa Karua ri nya nominatirwo ati in case no mahotane mena Right Honorable Raila Amolo Odinga hota maigire State House gite kia vice president ya ko githite gicugu koguo na kungikinya mwangi wa iria wa president kwaje mwe tigo guo ana military deputy president ataka jabe ko jo Murang'a tuko sawa ithio kwaja wona ngurwe ya ciara twana tutura tukahia ndu utigiria ngurwe nyina wanyita ng'ombe kana ngurwe no yeciria twana tutano guo tutano ri tukoya tukahia ndu angi we to utigira nyina na twana tugaciarana gaciara tukogea twana empowering andu Murang'a koguo gavana witu ri kungituika no gutuika president ndenda kurwa running mate wake running mate wake ri no gegwire no menya no mwagwa iria no tau no mwana metambo-inĩ twĩte tumia itu nĩ tu uyu tene agũthurwo nĩ agũtiga kitusi no agwitũ barothi wewe wa Azimio nona ũcio nĩ mũndũ wa gũthoma piũ nĩ Night Gaming ũraigua ũguo nona ũcio arĩ thĩinĩ wa roho ndikuga ndĩ mwena ũrĩkũ no nĩ mararora makona mwena ũrĩa ũrĩ ndio wa iria
usawa kwa wote. Usawa kwa andu othe maigananio. No menye wiga we wairia uti mundu wina uru nawe. No gweta ciama icigirite. No hare kaundu wa gweta riu kaigua ndu makuingira mwena uyu ungi. Ni wa usawa kwa wote. Kana riri kama cukuru gya totea. Chama cha kazi. Andu maruta wira piu. Ucio kwa ingira tuguteka muthenya umwe hari mweri wa kuruta wira piu. Hata gukoma. Yes. Riko guari Knighthood Gaming uka inbox niko kwira ndi wa mwena uriko kana uthi haria YouTube yakwa uthi hau hakwa handikitwo community niko kora githurano ndiratafaniria hau ucio gukora na 78% umenya ni wendi mwena wake no ngithii uria witwa nditu no re juri atiri and numbers don't lie ni mutahingu nyu woigi ugia na 78 no gitwa nditu na ujira mwerigie mwe koguo he mundu rahenio nya andu aria angi he andu marahenia mundu no riu ri muthongeri magana iguru we bye mugena mahinda mega mwendete muno hore 0798 008 008 kana 0720 203 tugutumira map na tuguku twi matu twi Miami Gardens na guku ni kwega guku ni kwega ungena producer agurite buroti ri githiti kwega tuthiana nake kuria kungi guku akagura buroti producer ri guku ithiti kuru kwagira we Rikoguo mugiye na mahinda mega na nituikaga tukira mwapundite goria Kenya guikaire tondu na inyu muri wa Kenya na Friday magakwa me mitambo-ini tugoka guko na Pastor Garoia guko site yo ino kwa hivyo mkae kwa mitambo kwa noiti mugunda wa ikangi mara turahire children's home na mundu wothe okera kwa noitira mugunda hindi yo ni egutwira right good thank you so much na mundu oritie ika ithatu tondu na njokeria kiuria kiu koguo anjuririe ho ndiratukanirwo ika ithatu tugucokeria mitambo-ini wana tu mitambo-ini ri tumucokerie all right listen de kase God bless you Mr. Maina and Farodhi wather in Jesus mighty name asante sana man thank you so much munge na mahinda mega ngai amwende na murathime na amuheido muigithie coka tucamanie mweri 25 kuria Malindi Friday si tuko hapa tu yes asanteni sana tugathie Wednesday tuke Thursday no tuke hwaini Thursday tuhuruke Friday tuwe guku all right tuko sawa good so muge na mahinda mega mbarikiwe na jioni njema asante